Kareni nĩeyumĩria na atangathĩra mũingĩ kĩrĩa gĩatũmire aikie Samidoh nja na ũrĩa ndũgũ yake na Samidoh ĩtariĩ at the moment, na nĩ ndeto Kareni Nyamu aria mũthenya ũmwe tu thutha wa Samidoh gũkorwo akĩyumĩria publicly only celebrating Eddie's daughter's birthday. Rĩu Kareni Nyamu akĩonekana taraikĩria Samidoh mĩgwĩ mĩaka igana ũna mĩhĩtũku. Karen na Samidoh were in love, na maita kwa maita Kareni nĩonekanaga agĩikia mbica ciao na Samidoh gũkũ nenda-inĩ, na rĩrĩa Kareni agĩtigire gwĩka ũguo andũ magĩkorwo magĩcirĩria kana aya erĩ nĩ matiganĩte. Fans a Samidoh magĩtigwo na henwa kuona Kareni Nyamu ndakorirwo agĩtarĩria kĩrĩa kĩathire na mbere, ona Samidoh nake ndakorirwo akĩaria icio ciake na Nyamu. Rĩu Nyamu akĩonekana taratarĩria kĩrĩa gĩatũmire aikie Samidoh nja, na nĩ ndeto akorwo akĩaria o rĩrĩ mararĩ na kũrũria ngari-inĩ makĩonekana ta makundĩte kĩndũ kĩrũrũ makĩrora o kũrĩa Mount Kenya mwena wa Sagana Lodge kũrĩa marathiĩ kũnyitanĩra na President William Ruto ũrĩa kwanjagĩrĩria tour yake ya Mount Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwaigua atĩ ndigũkũhe kuranga ti ciothe twendaga ningĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahĩtũka na 100%, amwe nginya mahĩtũkaga na 30%. Bata no gĩtĩ, bata no gĩtĩ bata no gĩtĩ amwe manjĩraga nominated, mangĩmenya ũrĩa nyendete kĩu nominated tondũ na wana no ndute, na menya elected ndangĩruta wana ũrĩa arutaga niĩ tondũ ndĩ free. Rĩu rĩ ariĩ nowe mwacagũrire kwanja